Kĩama kĩa arutani kĩa KNUT rũhonge-inĩ rwa Laikipia nĩmendekithĩtie kwaga gũcoka kwa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Wilson Sossion harĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Kũringana na arutani aya makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka makĩria rungu rwa ũtongoria wa Sossion magĩkinyĩrĩria ihinda nĩ ikinyu rĩake rĩa kweherera ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Waliharibu mpaka most of you decided to move. Na mimi I don't complain. All through I have been telling you it was your right to get the money. Maugĩte kĩama gĩkĩ kĩa kwarahũka werũ kũngĩgĩa na mogarũrũku na ũrũmwe wa kĩama no wĩhande mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo. We cannot be opening so many branches and the dividend remains where it is. So we have even given the targets to our staff that we have to work to this. We have to move from 15, we go above. Mũikarĩri gĩtĩ wa SACCO ya arutani rũhonge-inĩ rwa Laikipia James Muhandi eranĩire mogarũrũku matabanio megũkorwo makĩrutithania wĩra marĩ hamwe kũrĩa mateta mothe marĩthikagĩrĩrio gũtarĩ na mũthutũkanio. The service that we are going to give you people is the one to determine how far we are going to be with you. We must sacrifice a single person for this union to survive. Na tuko na ile line up sawa sawa. Namba nene ya arutani nĩ marĩkĩtie kweherera kĩama kĩa KNUT kumana na kwaga mwĩhoko na ũtongoria wa kĩama kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.